mwaka wa 2000 githurano gya 2007 ri twari na professor kiama-ini gietagwo kia NARC Kenya. Hala professor naruga mana NARC Kenya kwa mahua kiama-ini kia mahua wali nake kwa Maritha wali nake kwa Maritha na ndigena tukije kuigira kia NARC Kenya ri niye na Jeni wake professor Jeni wake hara Jamureki Kamau kanini kega ari hisi wa home Kimani wa Ngũnjiri twatũire haha Kĩanda haha ũguo twatũire haha Kĩanda akwe cia Red Cross nigetha tũke wabici cia Red Cross ri nona mũkawa ũrĩa wĩtagwo Kivi Kilimani tũtiagĩka mĩcemanio mĩingĩ mũno tũrĩ gĩthondeka Aspirants Forum ũrĩa mũkoya thirikari hiyo uria ndio hindi yo ri na Kenya ri yari na Professor George Saitoti yari na mundu tugweta Kiraito Murugi yari na Martha Karua yari na Professor Kibwana yari na Noah Wekesa meitaga co-conveners Murenda ite na professor tutirakienda tuingire kambino ya Kibaki murenda Kibaki arugana na Kenya ithuĩ twĩrĩtwo Kibaki ararũgamana na Kenya no rĩu twarora Kiraito matingĩtũikĩrĩria gĩtĩ ona matũthiathiĩre koguo hau nĩho twacemanagia professor agĩũka magĩtwarĩrĩria tũkĩhingũrĩrwo thĩinĩ wa NARC Kenya itĩ ithatũ cia aspirants Kimani wa Ngũnjiri Professor Mishieka na mũndũ ũngĩ ũmwe magĩũka magĩtuĩka nĩo representatives a aspirants Kimani wa Ngũnjiri agĩtwĩra atĩrĩrĩ arĩkia gũikarĩra gĩtĩ siasa rĩ rĩu acoka magĩtũrehera feedback tũtigĩikarĩte harĩa rĩu na professor Kimani matirakĩonire itĩ Kimani na Mishieka and there was one lady tararirikana rĩtwa rĩake magĩtuĩka representatives aitũ Kimani wa Ngũnjiri agĩũka agĩtwĩra reke ndĩmwĩre siasa nĩ ta ũcũrũ mũhiũ ũgũkundio ũtahĩirio riko na kĩihũri ũgĩcamũkaga wĩkĩrwo kanua matua nĩ merĩ ũmenye kana nĩ ũgũtua kana nĩ ũkũmerio hĩe no rĩu professor rĩ mwathani amũhe kĩhurũko gĩtagĩthiraga ararĩ mũthuri ũtũtuirie na mataro agatwĩra ũhoro wa ũndũire na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ agatũhe na agatwĩra kĩrĩra nĩ wagathoni agatemania ndeto cararũkũ agatũhe ndeto gĩtaũ na agatwĩra ũhoro wa ma ona agatwĩra thimo cia Ũgĩkũyũ na ũrĩa irĩ mataro mega na niĩ nĩ ndaiguanĩra nake angĩkorwo nĩ aramũgeithagia mwaga kũmũhũrĩra ngeithi ici cia Gen Z mwaga kũmũhũrĩra thimũ itharĩake atũrehagia rĩera-inĩ tikio ndamwĩra nĩ ngeithi cia Gen Z rĩu tondũ arĩ ũkiri-inĩ nona nĩ wega nĩ mũramũheaga kahinda ga kwĩyaria tondũ nĩ aroĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ gakinya athiĩ ũkiri-inĩ na tũtikamũigua rĩngĩ no mĩario yake na mataro make rĩ nĩ gũtũtũria nona tũrũgano twake nĩ gũtũheanga tondũ nake nĩ ararĩ mũthuri mũkindĩrĩku na ndaretaga araugaga ciugo ũrĩa irĩ na nĩ arendete ũhoro wa ma na ndararĩ ũhinga ona hanini angĩarakarire na tau ona mũngĩarakaranirie ndaririkanaga Mandi nĩguo nyite wa Mũratha Njenga ndaririkana karũgano rwa kamwe tu karĩa andũ arĩa magakoragwo thĩinĩ wa ũkera atĩ hĩndĩ ĩmwe mũthuri ndaragĩthoma ngathĩti Saturday anyitire ndio amenya mutumia akiruga matumbĩ we Saturday andu matigĩũkĩraga tene athoma ngathĩti mukare na ke professor na gutumira kiugo kiu nĩaretĩkĩrĩtio gutumira kiugo agoka o agĩthoma ngathĩti ri agoka na rũgĩo akamũrumia rwa kĩongo ucio akamoria nĩkĩ barathi tondu muthee nake arĩ gũcererwo anga Friday
na akagoti-inĩ gake rĩ hakoneka karithiti ka rũnjĩng'i na kandĩkĩtwo ndorokathi rĩu mũtumia ndarakiururia thuti cia mũrũme nĩguo akĩmenya ireyũĩrie ndũbi agakora karithiti kandĩkĩtwo ndorokathi rĩu akĩrwo mbarathi ĩrĩa yaku ĩtagwo ndorokathi nĩ kũhũrĩte thimũ kĩo ndakũhũra na rũgĩo. Mheshimiwa Ann wa Mũratha, karibu sana. Asante. Uri o mũndũ? Nĩ kuo wega. Nĩ mwe ngũroraga nĩ ndakinya gwĩtĩkia. Nĩ ndiarũgamire mana ta DMM. Nĩ Ngai anjiguĩrĩire tha o rĩmwe. Atĩ nĩ gũthima mahinda. Ngai. Ngai akĩnjiguĩra tha. Karibu sana. Nĩ mwega biũ na thengiũ. Geithia andũ na hihi kiugo kĩmwe nĩguo tũtonya ndereti ũmũthĩ ĩrĩa ũngĩkĩririkana ona Professor Ngoĩ Njoroge. Nĩkwenda kũgeithia andũ othe thikĩrĩria na mwĩroreri ũrĩa wĩ hau na igũrũ rĩa mothe ona ningĩrehe macakaya makwa kũrĩ bamĩrĩ na arata na andũ arĩa marendete Professor. Ũndũ ũrĩa ingiuga wa Professor nĩ atĩ kũheo grace nĩ Ngai ũgakorwo wĩ ũkĩruta wĩra na wĩ sober mĩaka-inĩ ĩyo. Mũndũ ũraria ũhoro wa Kari Francis na ndigwĩciria generation ĩno majenzi matirĩ maigua Kari Francis. Rũgano rũu nĩ rũgano na matangĩ connect naruo. Koguo mũndũ wathomete mĩaka ya Kari Francis na arakorirwo arĩ sober and with a sound mind na nĩ arahota ku articulate issues iria irathiĩ na mbere, kĩu kĩrarĩ kĩrathimo kĩnene. Na hau agĩkinya kĩndũ kĩrĩa niĩ ngĩririkana gĩa Professor tondũ nĩ ndakĩrutire wĩra gũkũ nĩ atĩ ndũngĩakĩendire Professor mũhiũkĩre tondũ Professor akĩhiũkĩrwo. Nĩ ndamuonire mũhiũkĩre maita merĩ na kũhiũkĩrwo gwake gũtirarĩ na katasi. Ahiũkĩrwo no mũhaka ayute ũrĩa arĩ na nĩ nguona akĩenda kũhũra mũndũ rũhĩ tondũ nĩ ahiũkĩrwo. So one thing I would say about Professor is that he was a man of himself. He lived his life to the full. Na ararĩ we na akorwo nĩ arenda kwaria wega nĩ gũkĩaria wega na wamũrakaria he had no two way about it. No wamũrakaria no na angĩkorwo nĩ rũhĩ nĩ egũgwĩkĩra rũhĩ na nĩgetha agĩkinyie kĩranĩro gĩake. I have listened to Professor kuma he mũthenya ũrĩa Inooro yahingũrirwo. Ngwĩciria ndabuatire Inooro kuma rĩrĩa kwahingũrirwo na nĩ ndarĩ mũthikĩrĩria mũnene mũno wa Kera. Ngĩmabuata mũno na ndĩritũ. I tried to push faces kĩrĩa-inĩ tondũ tũtiakĩmonaga. Ndageragia gwĩkĩra faces ngona ndĩritũ ta kamũndũ kanini. Rĩu ĩyo ngĩkora nĩ ndagwa no Professor rĩrĩa ndakĩmuonire nĩ ndageragia gwĩciria nĩ mũthuri wa mĩaka ĩyo. And the journey that you have also walked together as a father and a son, we want to imagine ati onawe ka wisdom kauga kena muthuri ucio you carry on to the next generation. Ndiwe nĩrĩkũ the majenzi nawe ũgĩ carry on nĩgetha tuthiĩte ũguo. Rĩu tũgũkiuga Professor hurũke oro Ngai amũige wega kũrĩa araugaga amame wega. Ndĩiguaga akĩhũthĩra ciugo kũmama wega kũrĩa gũtarĩ mathĩna na Ngai amũige wega na atũrie bamĩrĩ yake na legacy ĩrĩa atiga andũ ake matũre mamĩrĩagĩra. Rũcinĩ rũu nĩ ngũkĩrehe ngatho nyingĩ kũrĩ andũ a Kiambu. Ndũranjuga nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkia matiarekire njũke merĩ matatũ mana ta DMM maheire one touch and I really am forever grateful kũrĩ andũ acio na ndĩkĩmahe ngeithi na ndĩkĩmere tũkĩrĩ hamwe tũgĩtungata bũrũri ũyũ na ngeithi andũ othe a Kenya arĩa matwĩroreire rũcinĩ rũu. Na nĩ ndagĩta kĩa gavana not really. Andũ ũcio nĩ ndĩcirĩtie ũndũ ta ũcio and especially at time like this rĩrĩa ndĩronire o ũrĩa gĩtĩ kĩna kũrĩa igũrũ noguo mathĩna me maingĩ ũrĩa kĩrambatĩra atarata kwambata kĩrĩma kwĩ mbarabu ũrĩa kĩrambata Kwanza magavana nĩ wona mathiragwo nĩ ma MCA. Rĩu niĩ nderorera kĩũndũ kĩu eketetera gĩtĩ kĩa mama kaunti. Koguo nĩ ũkatetera gĩtĩ kĩa mama kaunti. Ngai atũiga rĩ. Ũkatetera na UDA. Niĩ ndĩreciria nĩ kũu nĩkuo ndĩ na nĩ njĩtĩkĩtie ndĩritũ ũhoro wa ndĩradiscover ũteti-inĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno menda speak. Ukario na tiguo ramaanisha ukario na nĩ maheni ũraria ni I think ndarugamire na kĩama kĩa UDA na harĩa ndĩ thaa ici ndĩrĩ wa kĩama kĩa UDA na mathĩna marĩa kĩna mo ndĩ wa kũu na nĩ ũkũririkana niĩ nĩ ndakũrire kuma kĩambĩrĩria kũu nĩkuo ndĩ and I can tell you that's where I am
na ngoro yakwa ingiuma ndingĩtinda ngĩhũra raini ũguo na ndirona ikiuma ndona tarĩ kuo ngwenda gũikara. We ukarugama gavana ka senator? Ndarugama gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Nyeri Town. So no ka defend tondũ gĩtĩ gĩkĩ rĩ waihũra toguo ukarugama na UDA. UDA nĩkĩo kĩama kĩrĩa tũrĩ nakĩo ũmũthĩ tiga mũtongoria wa kĩama gitũ augire harĩ bata wa gũcenjia kĩama. Mũtiranyitana na ODM? Tũrathondekire kĩndũ gĩtagwo broad based government. Ũtanaingĩra hau nĩtũkũgĩa thirikari ĩrĩ na mĩaramano hega cirokuete na nĩko ngwendaga wambe ũrĩkie na train of thought yarĩ atĩ kĩama-inĩ kĩa UDA na nĩngatendera gĩtĩ ũhoro wa kana tugakorwo tũrĩ kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩatũma njuge ũhoro wa mũtongoria witũ angiuga rĩ twathiĩ hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki rĩ ahotire na kĩama kĩa NARC no agĩcoka gũtetera tamu yake ya kerĩ rĩ agĩũka na PNU. Toka hĩndĩ ya Mũgathe Uhuru retired president aingĩrire na kĩama gĩa TNU tanĩte na URP no agĩtetera rĩa kerĩ rĩ agĩũka na Jubilee. Na koguo warora kĩharo gĩkĩ gĩa ũteti rĩ nĩ kũrĩ na nĩgũkoretwo na to mwena warĩa mathurĩtwo tondũ kũrĩ hĩndĩ ODM yarũgamire ĩrĩ iki yauma hau ĩgĩthiĩ kodi yauma hau ĩgĩcoka ĩrĩ NASA na rĩu ĩracokete ĩrĩ Azimio. Na koguo kĩharo-inĩ gĩa ũteti rĩ ũhoro wa gũcenjia marĩtwa ma ciama nĩ ũndũ ũkoretwo ho nĩ ũhoro wa ma na koguo ona gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ tũtingiuga atĩ gwĩragwo mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ koguo no kũhoteke tũthiĩ gĩthurano-inĩ na kĩama kĩngĩ. No ihoya ritũ rĩ nĩ tũikare ũrĩa tũrĩ ũmũthĩ tondũ kamũtugo kau ga gũcenjia marĩtwa na ciama rĩ tũrona ta gatarĩ kega harĩ kũhe ciama cia ũteti mĩthingi na mĩri harĩ ũtongoria wa bũrũri. Gĩtũmi gĩa tũrie kĩũria gĩkĩ na andũ aingĩ no morie mũratinda mũgĩthingĩrĩria nĩkĩ ũhoro wa kana makarũgama na UDA kana kĩ nĩ tondũ na nĩho ngwĩciria Nderitu egũkaga haha kũrania mũgĩka campaign akorwo he tagline yahũthĩkire ya campaign cianyu mwe UDA nĩ baba mũkĩrumia mũthuri ũcio na niĩ no ihũrana nĩho ndarwarĩire mũgongo na ndikageria rĩngĩ campaign ĩtarĩ yakwa campaign ĩtarĩ nĩ ndarũgama ndikageria rĩngĩ atarĩ arakarũka ndake mũkanagia na mũtiaiguaga ndikageria rĩngĩ but listen na ndũgatũrakarie listen muthuri ũyũ mũkiuga nĩ mũkũrũ ndarĩ kĩrĩa ndai maũndũ kĩ rĩu muthuri ũyũ ararũgamire ira arauga atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrokire mũtongoretio nĩ president William Ruto mũroka kũmũcaria tondũ nĩ mwaremwo nĩ thirikari aramũhe best of his four oke amũvangĩre maũndũ deputy president nake mũthenya wa Sunday akĩaria akiuga o muthuri ũrĩa nake aragia ũhoro wake ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta arauga nĩ marohanĩire rĩu rĩ mwĩcirĩtie mwakorwo UDA rĩ ningĩ mũcoke mũkore o ũcũrũ ũrĩa mũhiũ ũcũrũ ũrĩa mũhiũ mwerirwo ũhoro waguo nĩ Kamani wa Ngũnjiri mũrigo kana nĩ kũmeria kana nĩ atĩa brother twĩre rũgendo rũrũ tondũ rũrũ nĩ rũgendo na mũkũigĩrĩrwo ratiri mũgĩcoka gũthi kũhoya itĩ cianyu mũkũigĩrĩrwo ratiri nĩ andũ kũringana it will be economy versus UDA haha nĩ ngwenda kwaria na nĩ ngwenda kwaria kahora mũno nĩgetha ndigatuĩke misquoted no ũrĩa niĩ njũĩ na meciria makwa tondũ ũrĩa ngwenda ingĩcokia meciria makwa na thutha hĩndĩ gwathuranaguo na kĩama kĩa Jubilee kĩama kĩu rĩrĩa kĩanyitanire kĩarĩ na TNA na
URP makinyitana kiama gigiuka kiama kiari very strong na gikioneka giki kiama gitigatingitheka ni mundu and all of us as Kenyans ni twatukire very disappointed rĩrĩa tuonire atĩ kiama kia Jubilee no gĩkinya handũ kĩhande ta kĩa Sambaratika meciria marĩa niĩ ndarĩ namo ndaingĩra UDA nĩ makiama kĩu gĩgetirĩrĩria ihuhukanio cia mahinda marĩa magoka no nĩ tũrathire turekora handũ it's very unfortunate atĩ ithuĩ thirikari itu na kiama gitu gũtirĩ na external forces ciratuhũrire na nikĩrona bara itu ĩnjũru mũno tondũ bara itu thĩinĩ witũ it's a cancer nĩ mwĩrĩ ũrĩa nĩ mũriũ no na mwĩrĩ ũrĩa ũreria atĩ titore ugaga atĩ tigane ng'ania thĩna witũ wĩ thĩinĩ witũ tũreria ithuĩ ene tũreharakania ithuĩ ene mundu andũ arĩa maratũthũkĩria kiama marathũkia thirikari me thĩinĩ witũ rĩu ũkarora ũkona ndarorire President William after mweri 25 twakorirwo kũrĩa bunge na ni mũthenya ũcio nĩguo ndamenyire ndĩ mũritũ mũno ũrĩa ndarĩ kuo niĩ ndambatire ngoroba icio itekũrũgama nguĩte kĩbeti na iratũ na stop Bunge Towers na ndiahũmũkaga handũ ngimenya kumbe mũndũ aritũhaga nĩ gwĩciria nĩ mũritũ atĩ nĩ mindset niĩ ndamacindire othe ndacindire nginya rĩci ndacindire nginya icũng'wa na DMM ndarĩ mbere yake niĩ ndarĩ mbere ya andũ othe kũrĩ waringĩkĩte kwarĩ na tũndũ tũingĩ twahapenire no niĩ mũthenya ũcio nĩguo ndambatire ngĩkinya mũico wa Bunge Towers ngĩkinya nginya harĩa mũico na after that nĩ ndacokire kwĩrorera president akĩaria the following day na ngĩgeria gwĩkĩra kiratũ gĩake that this is now where we are na nĩho twekora no ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo mathabu moteti ũteti nĩ mathabu ũgĩka ndathiĩ njĩra ĩno ngũkora ndĩna gũkũ nĩ ndama na andũ arĩa mothaga niĩ nderetwo na ihĩ koguo nĩ ndĩka element ka wanja kĩhĩ somehow rĩu koguo rĩ gatagatĩ ka ihĩ icio nĩ tuothaga draft kĩrĩa gĩtagwo ndĩarũrũ rĩu gĩotha ndĩarũrũ rĩ nĩ hakinya handũ ũkerwo atĩrĩrĩ ũheane ndama imwe nĩgetha ũkinye kinyi rĩu haha harĩ nĩ twĩke mathabu tondũ nĩ twacemania harĩa State House na president atwĩra from where I sit ndona finance bill ĩno good as we meant for it ndamĩcaina ũyũ bũrũri no kũheo kũhea what's your take njigua andũ makiuga atĩ tũgege no gwĩtĩkia twetĩkirie no nĩ ngwenda kũmwĩra gĩthigithano kĩrĩa kĩarĩ State House mũthenya ũcio niĩ ndaikarire handũ gakona-inĩ ndĩrorere tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendaga kwaria harĩa twakinya and what this means na president agĩtwĩra atĩrĩrĩ if I sign this document ngwenda kũmwĩra good as it could have been maheni nĩ mateng'erire mbere yanyu na mũtingĩhota kũmarikora bũrũri ũyũ ũngĩhĩa moko-inĩ maitũ even the generations to come will never forgive us koguo mwĩtĩkire na mũnjigue atĩ tũringana na intelligence ĩrĩa niĩ ndĩ nayo mwĩtĩkire document ĩno njage kũmĩsign nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ na ũrĩa kũhana hĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranyita exactly kũrĩa tũrarĩira na ũrĩa kũrathire nĩkĩ kĩrarĩ kuo tondũ rĩu ithuĩ tuona mũthako wa majenzi nĩ maumĩra na haha kĩrarĩ baĩ njuge Gen Zs maumĩrĩte na agenda yao na ũguo marĩ tondũ ndigũcia haha harĩ mũndũ ũtarĩ na ka Gen Z matiarĩ na ng'ano icio nyingĩ icio there was a statement they wanted to put very clear and they have put it by the way na marĩ na kiugo kĩao gĩa kuga na nĩ marĩ ũrĩa mendaga kuga but unfortunately nĩ kũrĩ andũ monire kanya gakũhĩtũkĩria ũru ũrĩa makoretwo naguo thĩinĩ wa the whole scenario tondu aya there was an opportunity ni andu amarora makona opportunity na niĩ ndĩ mũnene wa bũrũri if I was President William Ruto I would still have done the same tondu rĩu rĩrĩa ekorire harĩ ekora na maũndũ maya matinauma nja mauma thĩinĩ niĩ ndĩciragia ekire mathabu thĩinĩ wake ta mũtongoria tondu ndakwĩra rĩmwe mathabu nĩ mabataraga gwĩkwo ũguo andũ aya othe menja na ndĩna andũ thirikari-inĩ yakwa marandĩa na kwĩra aya makĩrĩ nja na baba nĩ ũkiuĩ nĩ akĩrĩ following yake iho
ege ndiguciria kwi mundu uri wakorwo kana ugakorwo thini wa Kenya baba tha ici angiumira highway awige haya nero ndandu milioni imwe ha Uhuru Park rake ndina itha andu ake batikora ati nikiura twitira moka kora twetagwo ne ciari tene magoka so ni ndiciragia ekire mathabuta macio akiona agikorwo no muhaka nginyanirie oro na ithuĩ twĩkaga rĩmwe mĩtũrĩre ĩngĩ ũkarora mũtũrĩre waku ukona ta mũthuri wanakinya handũ agakira akoiga niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ hikanĩtie mĩaka 25 na mũtumia ũyũ nĩ wakwa na nĩtũciarĩte ciana nake but a time has come mũtumia ũyũ tweheranĩrwo athie njira ciake na niĩ thie njira ciakwa waste my 25 years na naratarogwo ni kuga atia ndothe twahikanĩtie waste mĩaka ĩyo yothe yakwa no ndibange njira ĩngĩ ũguo mũndũ atua matua ta macio kana mũtumia agatua matua ta macio matua macio mundu akinya handu agatua. I think this is where the president was. Niĩ nginya handu ndwaitua ndekie tamu ĩno yakwa na njira ĩno na ndiehererie maundu maria ndathoma na ndona thaici maria mangĩũka even after this. Koguo niĩ no njuge atiriri possibly wa mũthata rũgama hanini mũtwĩtĩkĩrie tondu nyuĩ mũrĩ andũ agima mũno na mũrĩ andũ a kanitha rĩ mũtwĩtĩkĩrie gũthereria gĩkũyũ nĩkĩo tũmwĩtire. Ndĩrora uga atĩ president bara ne yake thĩinĩ rĩ nĩkĩ ũroiga kota ngĩthereria maitũ arĩ kũrĩa Kamianda thĩinĩ nĩkũ kana mathenge why baba came na kwa cokwa ona makerwo ta rĩu teke ũigue ndeto na no wega mũgĩcira na andũ aya mũcirage wega njega tondũ rĩrĩ baba rĩ ona ciumia igĩrĩ nĩ thiru kuma gweterwa andu utathikiriria uria raugeire na hatoe na professor sorry na Njenga urikane no tuguthio tukimugwetaga professor tuguthio tukimugwetaga wega wake oratuma wega wake Njenga niguo tuhote kuracia kiugo kiu wega kuneria twina Njenga uyu umenye ona igwa ngai twerekeirio ritayari nitwe na president kuria Sagana na Njenga ni ukuririkana tukiuria president turerwo mwerekeire kunyitana na baba augire terere ndumere kiugo gya Gĩthweri wacha hiyo ni njia Teresi wacha no ndikane professor just augire hiyo ni njia Teresi hiyo ni njia wacha hata usiongee asa usiongee tukibwira acha tucoke tukiuria terere DMM tondu professor tondu twi haha no tuikaite na professor na Njenga na kiri iyo tutakuria kiuria twamutinde nginya faina tukimuria terere akorwo ni ma mwerekeire kunyitanira fata wa githurano ni kuru itika varume magaikaraga thi Njengai makagaya 90 andu auti atukinogia andu tondu ona kwina generation Z andu aria magetha ni ODM ni wega tumaririkani uguo ndandu makauga ati ona thakamire onio marona mweke hakerwa atiriri haha muthuri ucio ira akeria haha ri Odinga aroigire atiriri na by the way ni mogutwira Njenga ndirwa ati Capitol Hill ati nikuo muratinda riu guthii kunywa cai Duekane guo kati there is another center of power kwa baba kwa baba kora twika mundu ure hoya kawira all roads to Capitol Hill guo turero akari kana haha rugongore ira toy market wa mbere aratha Sakaja aramwenda kwira atiriri uroke gwaka ibada na to amri Njenga niguo muthuri ucio araugire na to amri koromara mauga atiriri ati president Ruto okire kuri nie aturetie maru akenjira ni aremetwo ni gutongoria ndamutaithie ngimwira abunje ndundu ya cabinet ndimuhe andu makuhota wira na ni ndiramuheire riu ni mukuona uria bururi ugucenjia iyo ni ameri ya Raila Odinga atiriri mundu witu tokire muthuri mundu murugamite by the mugwete ngari mwena na Raila no ni akuhotete na rimwe na rimwe ndugu yote mari haradu aria mamuikeirie kura 47.4%. Yes. Njenga na tukaigua deputy president akiuga ino ni shareholder na ne manana ugire na ndikitwa mohoro makauga ati nie ite cia kwari hitiga kia atoni general kirakiurire na kiriko na kia mbeca ri icio ngithira acokire tuthererie githii giki giothe gwenda tucoke riri itanya ria kiama kia UDA na Kenya Kwanza
itongoretio ni president but twiyori yari na mubango witagwo the plan wa gutwara bururi na andu a Kenya bururi wa kiraniro hari maendeleo we wa bathecho tondu riri tutuire tugaga atiriri bururi wa Singapore bururi wa Malaysia tukeringithania na mabururi mangi na koguo ri meciria ma president na mwerekera wake wari bururi uyu twiriragiria ri uyu a Kenya matuire meriragiria makauga tukiheo wiyathi South Korea tukiheo wiyathi Malaysia tukiheo wiyathi Singapore kou a Kenya meriragiria nie ta president William Ruto na andu akwa ri nitukumatwara na tumakinyie ku ucio ni gurari mwerekera haria nie hothe ndidaikara gikaro-ini na president akiaria uhoro wa bururi ri iyo ni obisha ria ikoragwo hakiri-ini ciake no riu ni twoka haha twahitukia finance bill na finance bill iria twahitukirie bunge ri ti iria yokite bunge kuma kuri treasury na ministry ya finance ni twacenjetie twahitukitie finance bill iri na icigo ciganona tucenjetie na hari andu aria othe mathire mbere-ini ya kamiti ya kuria Kimani ri gutire ruhonge ona rumwe rwathire hau rukiuga twauga muteanirie bunge iteanirie finance bill ino yothe othe maugaga cenjia haha cenjia haha cenjia haria maundu maingi maria tweritwo tucenjie ri ni twacenjetie no haha anake ciana ici citu kihingana giakwa ri kiri na miaka 21 kiri university thiti ciana icio ciari kuo wakwa ri kiharo wakwa ndari kiharo na ni twagite na ndereti ngamuria atiriri umuthi ri weri nie ndi thirikari-ini ri we ni uraigua tori thirikari-ini na njira ino ya ti umuthi twi kindu turi nakio umuthi tutarari nakio itari mubunge na koguo ri ni undu wa giti giki andu a Nyeri maheire ri we nie na family yakwa ri no turi na kawega na kiguni tuonete tutarari nakio mbere yo koguo ri we uri beneficiary ya thirikari ino kukigia na horo wa gutetia thirikari ri ona ugitetaga ni ubatagie kuririkana ati no ugunikite no ngimwira tondu wina kibande riu ona passport iri nayo ugitua matua maku ri ni gwenda utue na kihoto maundu maria matari mega ona nie uhoro wa ungumania Njenga wa ihura hari ruri rwa UDA hindi ya campaign ri mwena uyu ngidari na ruri rwakwa nie ta mundu kiumbe ruhi runyitiriire ngoro na hau kianda ndandikite atiriri uigiririki utongoria-ini honesty in leadership itari muthure ona muthi no ndugameire hau ungumania ti honesty no tondu ni kwamira maundu maya ri bica ya mwaka wa 2007 ri ni acokire hakiri-ini cia andu aingi maria mari utongoria-ini na koguo kuri gwakana nyumba ikihia Njenga ona ukimenyaga no uhie ni mwaki muthuri na mutimia ni matengeraga thiini guthara mwana ugukomete guthara kindu kia bata kia thogora arona kingihia ri gugacoka gukiona na koguo hau niho president akinyire muthenya ucio ni guhonokia bururi ni guthara bururi na ingithara na njira iriku anake aya ri nie ndumiriri iria nie ta mundu kiumbe ta Maina wa Mathenge ndirakuire kuri ori ni maundu matatu wa mbere ni turaria na twaria ri
tutiwe kana ni muraigua tutirona ta muraigua na ona haria tuona ta muiguite ri tutirona ta muranyita na turona tutamuranyita tondu riri mwakinya gwika kuoya gutua matua na gwika ciiko cianyu turona ta irathi na mtamurathio na mbere gwika wendi wanyu mutagwikirira maanani uria twaria hari maundu maria andu ethe maugite ri ni meyaritie muno uhoro wa abunge makauga uhoro wa abunge uthiaga harambe na milioni cia mbeca no ni abunge igana no muge kwa ugira kia miaka mwishimiire ki ciothe tondu nani no thiaga harambe na kiria kinini thiaga na kio ri ndingireheria ni maritie uhoro wa cabinet ministers makauga riu twakurora ri muturire waku ri uri na indo cia goro ukira uri urari na hau kabere na no turagikuwe tondu nduri mugeni bururi uyu tutuiranie onawe na gwiciria kiu nikio giatumire president auge wa mbere ri finance bill no ri maundu maingi maria andu aria mathiete mbere ya committee makauga macenjio ni maracenjirio no irima rimwe inene ni ati gatagati ga itua riri ria kucenjia maundu mamwe gatagati ka finance bill na haria twathire kumikiria kura tutiacokire kuri a Kenya na kumathomithia ni tugarurite finance bill ino na njira ino giki tukeheria giki tukanyihanyihia giki tukagariura na koguo a Kenya ri hakiri-ini ciao ri mario na biru iria yarehetwo mbere thiine wa bunge na nio abunge maraugire yes na nikio ugire tondu a Kenya matutihegite na mweke wa kumathomithia hauri ona nio na kuri na maugaruruku maya twikite ri ndekira kirore ri a Kenya bado matiui na koguo nikio ndiramuhoya nigetha tuthare bururi witu ri na tuhonokie bururi witu ri tikiriai na ona kwa nitwareganire nake ri president niwe wanengerirwo bururi ithue tukinengerwo tukirwo hakinya kuhitukia mawatho ri nitwamwira muthie hau iguru ritu ithuothe no nginya tugia bisha ya bururi witu ukienda kuhia mwaka wa 2007 meciria maitu mothe ri ni macokire hau na tukiuga ni wega tuhonokie bururi witu hari kuhonokia ri ota Mwai wa Kibaki onake ni acindite githurano no thutha wa kwaraniria ri na nigetha Mwai wa Kibaki akinye haha guthondeka broad based government ni andu a mabururi maja mokire a Kofi Annan a president wa South Africa Thabo Mbeki magiuka makigeria gutwariria Obasanjo magiuka makigeria gutwariria mbere ya tuiguane ri bururi witu akinyete ha andu acio kugaga 300 professor araragia uhoro wao na kuguo na tondu William Ruto ari okuori gwiciria bicia hakiri-ini ciake ri ni okireho na tondu kwagia na thirikari yo ya muungano ya uiguano bururi ni wahorerire no kiambiriria kuhona kuma bitika cia mwaka wa 2007 ri gacira gaka tondu ni kageretwo ringi bururi-ini uyu ri na bururi ukihona ri nikio gokire hakiri-ini mheshimiwa ndagika imwe tondu ndamuthikiriria mwena wa Muratha ri ringi ndaigua kieha and I'll tell you the reason why mundu uria campaigning ni cianyu and I'll keep going back there murahurire ninge bara ya kirumio bara ya githukio ni Uhuru bara kiro nyingi ni Uhuru wa Kenyatta murahurire Uhuru wa Kenyatta mukiuga atiriri na ndauga titinyu inyuere ndauga na the political arena ikiuga atiriri ati ithue tuorire orire kwagire na handshake mutongoretio ni mutongoria wanyu wa UDA no president William Ruto akauga gwathukire oriria kwagire na handshake
nitucoke hindi ya Kibaki kwagire na thirikari yake nusu mkate nitugo nituke hindi ya Uhuru nitwaingira kindu gigwitwo no ni still kwa na grand coalition ko tukurika na grand coalition nitwacoka tuoka handshake riu eno eretwo broad base it's pretty much the same thing ni handshake ni mugacoka muthenya umwe mukire mwire Uhuru Kenyatta ni sorry tondu utakanywereire ndoikerita watwira atiriri ati President William Ruto aramwira atiriri ati handu haha kai mundu tunyitane nake ithitiguo the same thing Uhuru Kenyatta ekire akiona ehe muthuri uyu ri kioke aikare haha na nie ndari na njamba ira ne ukwira tondu nituthiete maundu-ini maya mothe twari kundu gugwitwo Sagana na Uhuru akiruta analogy imwe akiuga atiriri njikarite nyumba gwakwa ri na ciana ciakwa na mutumia ri gugakorwo kwina mundu nja uraikia mahiga iguru ria mabati yari Sagana uraikia mahiga iguru ria mabati kara tutingihota gwiciria tutingihota kwaraniria turera na atiriri na andu akwa rekei oke ikare varanda-ini ayo saina mugate na kibuyu na ithuĩ twĩ nyũmba rĩ tũbangage maũndũ maitũ inegene rĩrĩ rĩrathira ũguo nĩguo Uhuru augire no rĩu mbara ĩrĩa arumio mũgecaria ite nĩ mbara ya atĩ bũrũri wathũkire hĩndĩ ya handshake rĩu tondũ nĩ kwagĩa na broad based nĩ mũgokĩra mwĩre Uhuru Kenyatta sorry 2 nĩ mũgwĩciria oguo gwekekire hingo ya Uhuru Kenyatta tiguo gũgwĩkĩka rĩu tondu mundu gwitwo Raila Odinga araugire inyue mutongoretio ni President William Ruto ni inyue muratengerire kumuhongoya ati woi uka ututeithie aramurehera andu ana ega muno moi kuruta wira jorua tia wira na ati riu ni tukuona bururi ugicenjia tajirai please tondu ucuru uria muhio noguo ndirenda tucoke hari mu ni kumaria kana ni gutua kioneki kiria twari nakio tukiingira kia Kenya Kwanza kiari kia bottom up transformation agenda na maundu macio ni marabangitwo na nie no njuge na ni njugaga that President William Ruto has always meant well for this country na ni akoretwo endete muno gukona bururi uyu ucenjetie na riria twaingirire thirikari-ini ri the many meetings we have sat aragia uhoro wa atiriri bururi uyu witu ni mutongu muno na resources iria ikoragwo nacio ni ciganite gutubanga ithuothe ta bururi tungibanga na njira iria na ni njui mundu wothe urarora ni ararora kona ati mundu uyu arari na agenda akoretwo na agenda ya gucenjia bururi uyu no toria ndamwira atiriri bara ya thirikari itu ya UDA na Kenya Kwanza ri ndinauma nja ta bara iria ingi ciumaga nja andu arangi mahuragwo kuma nja bara itu iraumire guku thiini na riu iguku thiini ri wi muthuri ri ni ukorora wone atiriri numiririe kioneki giakwa no ria ndiroiga ndengurirwo njira-ini ngaga gukinyaniria kioneki giakwa kana njite mundu uyu oke tuteithanie nigetha ahorerie bare no na maundu maria mekuo gwenda kuga atiriri as you say andu aria mamurumire tondu ni mani gukira andu ingi muno mamurumire ri they still owe him an apology as you say they owe an apology ya irumisho ciothe makimurumire but again all said and done ngenda gwiciria atiriri President William Ruto hindi mwe thutha wa uthamaki wake wa matuko maria Ngai ekumuhe kana miaka iria Ngai ekumuhe one time ni nyenda gwiciria he will sit and write a book or tell a story ya rugendo ruria athie deputy president Uhuru Kenyatta president magiuka Uhuru Kenyatta akirehe baba thiini wa thirikari ni akahota kuheana experience iyo no ria onire no ria gwathire na we mwene president ekorete in the same scenario to ndĩrenda ku imagine William Ruto agikinya gwiciria no arehe baba on board
it must have been, in fact, akiaria horo cio ri tondu ni atuheire horo cio uria ciria ri na tondu muiru ri ni ndonire airite ta maita ta matatu nu uria wa kurigwo ati this is the only option that I have now. Na mwirite kitu mene kemerie curu muhio. This is the only option that I have. Did not do. Ndio turaria ri nuna ni mweri 26 twauma 27 wali ho riu yuthie bara 25 riu twe mweri 26 already no riu hindi ni ukoragwo wete intelligence riu president ni uramenya exactly what happened tiure kiundu kiragukoririe uguo kiundu gia gukora atiriri this is the only option you have kana ona miaka 5 riu weri ya hota kwaga gukinyanira so ugakinya handu ugatua itua no uria utuaga uguo twero horo curu muhiu a very painful decision from within na ndirati ndangicokera from within tondu bara yaku ndurahurirwo nja urahurirwo thiini kuguo kiria ugwetha solution ire uretha riu uretha na kunja ukio giteithikire kuma na nja tondu bara yaku iguku thiini andu amara kuhura andu amara thukia thirikari yaku ni andu aria wena thiini wa thirikari aria mwarikanirie ni megugu support and you put your focus and your trust. Ni number one ujue President William Ruto is one who can really trust. That is one person you can rely on. Akwirira ni akwirira. Na ni mundu urihaga royalty. Akwirira ni akwirira. Mwafangana ni mwafangana. Na ni hinya akaga jigwa andu makiuga ate maheni but William Ruto agikubanga agikwirira ni akwirira. Na uria ngoro yake yoiga ni oiga. Riu haha ni atuite na ngoro yake. Tugwika kiundu bururi utu stand around nginya andu makamenya ni ithwe twathurirwo no ni kuri andu thiini wao matuire itua njire no mundu uyu athi na niwe bururi uyu ni uri na nikio nie ndirauga majenzi at some point they have a point ni kuri andu matuire bururi uyu no mwaka uthiage uria o mekwenda so it reached a point tondu ndukurite muno thirikari yaku na ndigithiite kagia miri no miaka iri he realized as a person and this is what I would want to say ati haha wona ndaga kuheana ndamaimwe haha nginye kingi emini ndaga kuheana ndamaimwe die kinya kingi na no kiharagane na kingi haragana o ajikuyo urakwira ni wahetirie niwe ugakwira ndakuneire sword ngikwihokera maundu megi bururiu so you have to make a very painful decision kaboke aragiriria leta wa make decision yo niki ukira bururiu kahagukana ukaremwo ni gutetera uri okauga because the problem I keep repeating is within the government and not outside ne joja kana gutwa tuikirie ri juxtaposition ni kuga atiriri ni urahengera kano kana ni guguthiaga to taru ri he andu taru ratheria wa muratha mwena DMM president ni amwita na murathe onire option adwait ni itinga ni ODM ndanauga Kalonzo ni amwirire no tondu kiu no kio kihuragwo atona ke Uhuru wa Kenyatta agitiga Dr. William Samoei Ruto athie kuri Raila ndoigire gitumi giki gitumaga andu amakirire niki ni amwirire itondu riria ukuba within ndekire na inywe haha ri no okiki ndakio gatumire muthuriti Uhuru wa Kenyatta atige munini wake athie kuri Odinga Uhuru ndienda gukurenga na ndina kimenyithia kia wonjoria kia narua njagirwo ni kuoya ndaika imwe niguo tugicoka ona makio cia kurenga igoti turike tondu ariri ni anga ni ndakinya handu ngaje kurigwo tondu na otoria mundu gwitwo deputy president arokira rauga ni ndahoire ndathire ngera Uhuru na mama ngenda manjohere it was on Sunday televised arauga ndahoire ndaugire manjohere na ngiira mundu wothe na thuri tukiaria ngimera njoherai ni ndenda kuona muno gacira karia gekugererwo ni ateti aria maugaga ati bururi wathukire riria kwari na handshake riu kwina kindu kiretwo ati thirikari iretwo ati broad based ya miaramano thirikari ya miaramano no miaramano itwaudie mumurarehira Hei ndeke mbo tuikerie thirikari na wari
ndikiaramania nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä nä tabarä ya kä må rä tå kwä ra andå ngä igua maå ndå maya kuma kå ndå kå ngä tiga thä inä wa kä må rä university ithuä twä igagä rä ra maå ndå metha igå rå tå kamarä rä ria na nä kä o tå rehaga sober minded guest atä må ndå wothe tå gå ikara nake haha ti hå nä kwaria tå raria njambarä ra he kä å ria å koretwo woria tå tanaikä ria tå rona å thandå tarä u rä ngä gå cokia kwanyu nyä rä niki gavana witå arakaririo na ngicoka ngimaka murare guthika muthuri ni muthamaki murare guthika na mundu wana event ko ngiona wathogothwo ni speaker na no wokirio we mundu murakarumu ndeye waje wa mbere murai kubu ungirakara ni kuoneka ni mundu we kuraihu muno ndukuona tugikuona we kuraihu muno na rigo riu na deputy president Yes. Nando makoiga atiriri ungera kumenya uria deputy president arauga thikiriria kahiga gavana wa Nyeri na akoneka murakaru muno teke nguri atiriri tondu kiumite Nyeri no Nyeri ndakaru kandi gikuru giothe no kahiga murakaru kana nginya mbunge othe muri arakaru muthenya uyu turi mathiko ma muthamaki Kariuki wa Kabuiri kwari muthenya wa wetatu muthenya wa Jumatatu ri nie na speaker twari macakaini gicohi uria wari MP wa Teto twari macakaini kanitha wa PCA wari hau atongoria a athuri mari hau ithuere na gicohi gutiri utanengerirwo mweke ni athuri twarie na koguo gicuhi akorwo kuri undu ari na guori hari akeheri-ini turi na athuri ri no hangianjuririe kiuria kiu no agweterera muthenya wa wetatu riria muingi ururunganite nigetha njurie kiuria wairi hwaini ri gavana Mutahi wa Kahiga ri nietete andiki a mohoro na akaheana press statement irongoreirie o maundu maya gicuhi anjuririe wari horo wa impeachment gavana Mutahi wa Kahiga wairi thaa 10 nekite press conference ja ya wabici na akauga atiriri akorwo president ni arutite wira uria wothe akenya mamuheire na bunge maheanite basari ciana ciothe iri thukuru magaka macukuru kuria guothe kurabatara gwakwo wira ugathira ugatigara o impeachment ya deputy president bring it on so na kawira ri taboroga mehau koguo Kahiga ake address his excellency the president yes riuri Kahiga wari onake thiini wa kanitha wa PCA hindi ya igongona ria kunyita ogeni Bishop Njoroge kuria Ngangarithi twaria arugamire agitwira andu aya ri matire na inyo mwena wa finance bill koguo finance bill chini no mwari ucio uriho no Kahiga ri aikarite gikaro kia magavana ri ni maugaga county ciongererwo mbeca bilioni 40 angikorwo matira wenda finance bill iria kungania mbeca ri makongererwo mbeca ciumite ku na nindiraigire mugathe deputy president auga atiriri ona keri ni opposite finance bill thini wa cabinet giikaro kiria nakio akoragwo ri chairman cabinet subcommittee iria yambaga kurora maundu mothe mbere ya mathie haria hari cabinet ngima giikaro-ini kiu ri oigite atia na nikio
turauga uhoro wa bara itu kuma thiini wa nyumba itu ni kaba Uhuru wa Muigai wa Kenyatta Mugathe waugire mahiga maraikio kuma nja magoka mabati iguru riu gukuri turi thiini wa nyumba ni ithuĩ turageria gutura mabati amwe aitu na koguo ri ketogotindike metanyire nawe koguo mungiro bara irauma Nyeri no mukoro muigereirwo Kigenya itonde tutaicio tutagicigwa Kiambu tutagicigwa Murang'a mugikuyu ugaga tutagicigwa Kirinyaga mugikuyu ne ugaga thakame miromo na muri atongoria muroneka mathi thioro mugikuyu ugaga atiriri thakame ri miromo ndungikana niguo twekaga uguo tukaria cukari turi twana no kehura no tondu gutire gicicio ndunathie gicicio-ini maitu aingira ri akoria ndu urire cukari ukoya moko na iguru no kehita no cukari wakago haihura ona gogoyo kuvura raidi no muthiri Nyeri ndwakuo mugikwaugire kiamia kimwe kimire ciothe bara ri ni rauma Nyeri thiini wa kiama kia UDA no muthi hindi ya mathiko ma muthuri wari Archbishop wa Independent ugwitwo Kabuthu kuria Teto ithuĩ nĩ twahoete gĩikaro na gavana Mutahi wa Kahiga arĩ hau na ambunge a Nyeri twarĩ hau tukiumagaria deputy president rĩ nĩ twamũhoire gĩikaro tondu nĩ twakoretwo twambĩrĩria kũigua ndeto irario no ithuĩ na tũrĩ ũtongoria-inĩ rĩ tũtiracigua na koguo nĩ twamũhoete gĩikaro keheri-inĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ muthenya ũrĩa ngũka mũciĩ hwaĩ-inĩ rĩ nĩ ngũmwĩta tũnyuanĩre cai ndeto ĩno ĩratumũkire ĩrakinya haha yakinya atatũhete gĩikaro kĩu twamũhoete ta atongoria a Nyeri na koguo rĩ akorwo kũrĩ na haro ĩrĩ kwĩra ararũa rĩ kana ararũithio rĩ ithuĩ rĩ tũtiũĩ nĩ haro yao na nĩkĩo mũthĩ rĩ ũrakora kũrĩ na marakara atĩ we ndũkoragwo harĩa ngoragwo nogacoka ũkerwo atĩrĩrĩ no kire ndeto atĩrĩrĩ ukienda gutarĩria atĩ ndwathire ndaraca ndiathire ndaraca no nake akiuga ndaikorwo ena thĩna nĩ tondũ hiũ ũngĩkorwo wĩna wĩra mũciĩ rĩ nao rĩ andũ ake arĩa mandĩkaga mũtandao-inĩ mandĩkĩte atĩa nĩguo tondũ ithomete hau nĩguo koguo twenda kuga atĩrĩ nĩguo tũtirie tondũ ndeto ici Njenga ahe tune kuna tu gĩthaka gĩkĩ rĩ urenda kuga andũ ta Nyeri kuma governor mutigĩkorwo mũikaraga mũrĩ hamwe nginya na senator mũtikaraga ũndũ ũmwe nginya na deputy president andũ akuma nginya Nyeri mũtanakiuma thĩinĩ wa Mount Kenya yothe gũtanambĩrĩria kuma kũrĩ hĩndĩ mwaikaraga thĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ twaikaraga thĩ rĩ ũngĩririkana na rĩa mũico rĩ tũrĩ mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ rĩ nĩ tũikarĩte thĩ rita rĩmwe na deputy president na nĩ tũikarĩte thĩ nĩ rita rĩmwe tũrĩ ta atongoria a Nyeri na nĩ tũikarĩte thĩ rita rĩmwe kwa gavana Mutahi wa Kahiga tũrĩ ta atongoria a Nyeri koguo no twacemanirie kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũcemanie rĩngĩ no mũhote gũikara thĩ no mũhote kwaria no aigua nĩ tũhoete gĩikaro nĩ kũheo tũtahetwo na ndakwĩra nginya harĩa twakĩhoire thukuru-inĩ ya ndũgamano o kũrĩa Teto o kũrĩa kwa Ndeto reke hutie handũ hamwe tu hĩndĩ ya Uhuru na hĩndĩ ya Uhuru na Raila na Uhuru na Ruto rĩ president na president Uhuru ageithanirie guoko na Raila na maũndũ marĩa mathire gwĩka matindĩkire kĩndũ gĩtagwo BBI Ruto rĩ onake mageithania na Ruto na Raila rĩ maraiguanĩire akũrehe Raila nĩ akũrehe andũ ake na Raila ithuĩ tũmũĩ ararĩ mũtongoria wa Azimio koguo nikio president Ruto augire nĩ thirikari ya mĩaramano ndathiĩ kũrĩ mũtongoria wa Azimio rĩ we arora andũ ake rĩ augire aratũheire andũ ana arĩa ega biũ
nitakuga atiriri thino wa Azimio ri andu aria oge biu ri ni a ODM ate abo hira hitinya cia wira atu ira hitinya cia wira ugo thino wa Azimio ri hiti cia ni cia ODM no ni hari mweke ungi President Ruto atuhete ati ni aratwarire andu aya vetting mbere a Kenya mayarie no igwo ria matuhete ndeto cia kuri mundu marandikiire marua 27 makiheana mawoni mao na koguo ri andu aya ri Ruto wa moya era Kenya atiriri ndeithiriai nigetha hari andu aya ndoya ri mundeithiririe kuoya andu aria ega kabisa nigetha kuri mundu wa Kenya makurega ri President Ruto acoke o kiharo arore Mukenya ungi awake atia awatunengere na koguo ni hari no tiganu ya njira ici cieri itua ria na tondu Ruto atua itua aturehera andu mbere ya tuthie ya maingire wira-ini no merekeire thirikari unlike Uhuru wa Kenyatta ndamaheire wira kugira thirikari no makigunika na biashara no tondu ndiare thirikari-ini ri ngeigua niguo ngeigua makigunika na biashara na makigeria gutindika kindu gietagwo BBI ithuere tutirageria kuhaici gutambithia baba kirima tondu kirima tukiri okuo na Ruto turi onake kirima-ini President Uhuru mageririe gutambithia baba kirima athie haria gaturu-ini so hari no gatiganu anu amuratha tata twira tiriri baba ri mukiingira thina wa thirikari ri ino UDA ri na ndakuririe rimwe ona tondu unyinagira ndakuririe tiriri wakiharuka mutakire na ngui ya iheta no kenjera kuringana na gutire mahinda wanjirie mugathie guthuraniria mbere iguthurania indu yura kwira gwate inukai inukiai ugathuranithania muci ati gitumi kiria kinene kia president kurehe Odinga kiama-ini thina wa thirikari tondu andu aya Keita4 aria mukoragwo nao kuria mbunge niki niguo kirema kingioneka ta kiranyeta ona ari na makeria mutiko 67 baba ina andu 84 mutiko no neno ni coalition ya kuria mbere tondu twagaria kumurika mukauga muri o UDA wa ukorwo gakatu ni ora kwira gwate kuria iria-ini no kamuthia tuga kirema no kirema kena thi ati riu haha eno ni coalition ya 2027 ndoe safari ya kesho upangwa leo ni kweli safari ya kesho upangwa leo no ni ndirauga atiriri he kindu tuthomithanagia kana andu mathomithanagia profession ire ni njikite kindu gya ku maintain focus ya kuria thiaga yani ni uri tari ngirora president ona thaici uteti wingihite uguo ndara rauma raithireri-ini wenda to ici muraria side shows arahana we ndaraigua ura muroiga no araigua focus ni aigua focus yake ikuria athiaga tondu mundu uyu uri ekioneki kiria erire andu ari nakio na ni araigua atiriri he wants to deliver to his mandate thirikari gatuika ati thirikari no ona irokire no kora muingi kukario ndeto nyingi muno cia maheni and I'm imagining to riaritie muno uhoro wa mathiriri ndira imagine nie wahari nie ri nikio na arendire kuheana treasury kuri andu aya moigaga bia mukamisi manage guti mathire anga gwathire come and explain to Kenyans tondu hatiri kindu nie ndirehithira ukaimutaririe uria kuhana mathabu maria marekwo thaici na maria media yendete muno tondu media riu hau niho ndiona muno ekifocus muno na maundu maria magikorwo maeka wega media gucia ni ceraga muno utati riu uyu mwena uyu ungi riu inyu murenda mwena uyu ungi mwena wa kuria bururi urathie na direction ira bururi utikite ri is not really a priority tati thaici uteti uria ureko wa miakeria wa mwaka uria roka but you see ona nie thaici ndi wa murathari ni ndathurirwo giti kia woman rep wa Kiambu County. I'm looking at a point where ingedeliver miaka-ini wetano nigetha 2027 ingikahoya andu a Kiambu gitiri
ndarugama mbere yao ri ningahota kumera ni ati uguo ndekire koguo ri na tondu toni ni ndaga giti kana toni ndenda giti twai na atumi ni twarugamite turi anana by the fact that ni ndoire giti kiu ri ndigitingia comfort zone yo ati no ni ngakorwo kuo riu nake President William Ruto ngarora ngona atiriri ari na focus njega amani ari na direction njega na tugikira thirikari itu na kuria turathie na njira ria turathie na toria ndamwira ri bururi utu tuire twiroreire jaruo na guku ikirumania angoyo arumire agoyo erire wate it's so unfortunate ati riu au ne oturi uguo twameroragira tugatheka tukori nikia moranagia tondu ithu tutire twakorona rugano taru no riu umuthi turokira kirima ukaigua uyu oigo ukaigua uri engerire uri agawirio tau no ndathikirie deputy president guku muthenya wa iyo nerithie muno uhoro wa kirima wanyitire ke akeria muno uhoro wa tongoria na kimanemu na maritwa na akiuga mekite mareka ona ugo maroiga akona impeachment agona kengiuga if I were in his position and if I would be in a position to advise our deputy president na negwenda kuga ugo ona national TV koni ni ndira advise deputy president I would tell him the path he is taking is a wrong path tondu wake tondu riri deputy president athurirwo deputy president wa bururi wa Kenya uhoro wa gukiragia bururi wothe ukahuheaga uhoro wa kirima thasi yothe kirima giki ndaugire tari aroigire ati ni aramenwo muno tondu ni aretiria kirima indo nyingi akamenwo nginya ni aria mariao tondu ni aretiria kirima indo nyingi ndirito na njenga ngenda kuyuria atiriri ni tawa munathari ndathurirwo ni andu a Kiambu thie haria keki iragairwo ya bururi iragairwo hau keki no haheragairwo ri twi hau na DMM ri nie ni njagirirwo kurora mwena uria ratinirio nyonage kana Kiambu ni turatinirio wega ungicoka atia wiri andu ati andu matirenda wetie keki nene ya Kiambu no utangienda gwitirio yake nene taru irio ciheanagwo guku cia ririfu iheanagwo andu aririfu anga kuri andu matwarirwo ni mai anga kundu kwaraga riua metha-ini icio kaigua kwerwo atiriri Kiambu ni kuri ngaragu tukoragwo hau ni tuneo kira kiraneanwo tunengerwo tha icio irathie ririfu kuria irathie ri tukoragwo hau no kuheagwo irio oh yes ni kuheanagwo irio ndia yes ni kuheanagwo so ni ndeta uma ndire pwa Kiambu ndire kurario ngoria atiriri si hasito ona korsi guthia kwa ririfu situ sieha na cia ira ya no mwena witu ri sieha tondu ithuothe ni njui kana ni twitikitie twathurirwo ni andu nigetha kiu kiragaywo kia bururi metha-ini o matutwarire ri tuthie tugaire hau metha-ini nie ni ngwenda kwariria athuri a ruriri rwa Gikuyu rucini ruru ta mutumia guku ndaragiria athuri igwa athuri makiaria horo wa muthigi na ria njirega kiririmbe ni ndoigire atiriri ni ndikori horo wa muthigi tondu atumia matiaragia horo wa muthigi atumia manenda mundu mamwikiraga ngoro-ini wendwo ni atumia wikaraga ngoro-ini ciao na ndubataraga maundu maingi makuona maiguaga haha niho turi na ni ndirenda athuri a ruriri rwa Gikuyu meite kamucemanio meyurie kana moranie njira iria maroretie ruriri kana nio njira iria yagirire tondu miario iria yaririo ni deputy president iyo umithikiriirie wi Mukenya umuthikiriirie tu wi Mugikuyu ni ukuigwa muthuri uyu ni arabatara guteithio na ni arabatara gucenjia muonere wake uri arona maundu na direction ria tutikite angemwita giikaro yake kaya deputy president residence no muthi tungikia guthie niki angituta tungia guthie niki akirwe deputy president wa bururi wa Kenya ni arega kumwita asa niki ne tutiui na tuitaga imuti akoragwo kihakirori kimwe twakorwo kirori kimwe muti ya UDA na tugika campaign kwaja ni mwaingira Kiambaa na njira nene muno na Kiambaa koingirwo na njira nene na njira nene no riu utoria mugire ri he kiugo ugire hare kiambiriria politics can get messy like ndike kuga is dirty can sometimes get messy ukaigwa mundu aigira oigiria uteti wathukia taru deputy president aragwa atiriri ate bunge guikaritwo micemanio mingi muno iraikarwo kuu ya kwaririria
uria eko impeachwo niki so is it true to nyu muri andu agima ne uria eko impeachwo to nyu muri andu agima muno ari gutariria atiriri ara impeachwo niki tukiuria atiriri ona mweherie to nyu no ari twetia right ya reply is it true were we mutumia etuko muru angegeria kuhitha ihuri no rere ndio tuli athuri riu nona professor na tutokori kuko twina twangega tuli athuri kuko na chigo tuli rekagia ona ngegeria kuhitha ihu no rere itia ku wa gukorwo ma DMM kwina micamani yeo tondu ngeigwe gikaya nenome negacoke gatwika atiriri njenga no umwe wani urongania irore Yo nä makoria atä rä rä he kabuku twathomaga kaä na må ndå etagwo Okonkwo ä njäkaga na å karirikana things fall apart na kahä kå rä kahä karä adopted gakä rwo atä ngai cia the shrine nä retia kana kau nä kana ekemefune na nä karä karutwo igongona no kä nä mbia rikatä rä rä no nakorwo cira nä retia rä na mwana å yå we nä å koretwo å rä ithe ona kå ndå må ciarä te no nginya å må rage Okonkwo nä akoragire no kuroria tere ona koro hi deputy president no twike impeached I call the attempts wa bere mututhererie tondu tukamuria koguo ne kwari mukito henia tu no nginya ukoro ati mundu ure ugutongoria horo ucio ni moe kuyo wa bere ri ndaiguire deputy president akiuga atiriri aramenwo ni gwitiria kirima indo ciakio nyiriri iri kirima ngeigira giti-ini ri ndakorire kiwanja kia Ruringu yakoretwo gigiakwo miaka 5 igithira nginya umuthi gutire kindu kiri kirathie na mbere nigeretie kuingira mawabici mothe nginya ngakinya hari president uhoro wa kiharo kia Ruringu ri ona ndakinyite guoko tondu yo ni keki rindo cia kirima ungithie university ya Kimathi ri hari ihiga rigirirwo riandikitwo atiriri mwako wa thibitari no ya cancer ri ihiga riri riaigĩrĩrwo ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta umuthi ri thibitari yo ri yari yakwo ni dona wa kuma bururi wa ne Hungary gwiciria umuthi ri deputy president hari mawira maria anengeretwo ni president William Ruto ni uhoro wa kwarageria na ametaga athungu dona aya umuthi miaka iri ni yathira gutire kindu ona kimwe gikonie thibitari iria keria ri itari indo cia kirima airport ya Nyarifu yari irike gwakwo igikwama kaici ri itari indo cia kirima turi na barabara ri ya Nyarifu thibita kiria na tega na agurira gatege airport tutingiumba Nyarifu runway na control tower nyumba itire ciarika kaici itari indo cia kirima turi na barabara ri handu haumite Oilcom igathie Thunguma igathie Kangemi ono muthi ri nginya ira ri no ndiratindikana na andu aria mari wabici kaeta gikinyita guoko ni undu wa indo ici cia kirima ko ni kiarauga kwina andu maramuhura na nikio riru muthi ri angikorwo indo cia kirima nyiri kiria andu tironeka ri indo ici aretia ri no nginya turanie ni iriku na cioneka ri irathie ku tondu ni cionekete ni arauga ni cionekete sorry wauga kia Nyarifu ti giake kuri wagwetire ati gia Kakamega giakitwo kirakirwo na thirikari ino mutikendeke mutuikiria ondeke mwetu tugucoka hau tondu ni ndonie kiharo kiu gia gwaku and it's in a very sorry state kiyitwo nginya cuma na ndiracoka ndona mucoro uria wacoretwo wakio nona ati kiria wetie online versus kiria wareherwo ndaigwirire kundu kuga muno hau no atucina na igutire ndegavana magwite hau gutire na bara kiharo ono muthi gutire na thabari cia kuma uso ni gukinya hau ni ukugwa
no nä tå tege tå rä kå tå tå nini katuikirie o hanini coke kaida gatari kunene ni tabarira ya kimuri. Asante sana inyuothe murathi na mbere na kwaraniria na ithuĩ. Tuikirie coke kaida gatari co. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha he kĩũria mwecimwa egũcokeria mũno mũkiria gĩa kũrĩa gwaku iharo icio cierĩ, one the stadium na kĩu kĩngĩ ndacionire ndaigua tha nyingĩ mũno. Rĩu na icio nĩcio ciũria andũ arĩa marĩ Nyĩrĩ manjũragia Njenga atĩ indo ici mũrauga cia kĩrĩma rĩ kaĩ itagĩkinyaga gũkũ gwitũ, na ngwĩciria wa Mũratha no akorwo na ciũria icio Kiambu na arĩa angĩ arĩa marĩ Meru arĩa marĩ kũhoro wa itĩ. Asa nĩ mwagĩrĩirwo kũnyita promises iria twamekire reke hanini itĩ ici rĩ kaĩ itakĩrĩ umithio. Ũmũthĩ rĩ CS Professor Njũgũna Ndung'u no akwĩre nĩ ndathire nginya gwake wabici niĩ chairman wa Kimathi University na vice chancellor wa Kimathi University tũgĩthingata ũhoro wake wa thibitarĩ na harĩa ĩkinyĩte, na hau nĩho twereirwo atĩrĩrĩ maũndũ mothe ma ndona rĩ marĩ wabici ya deputy president. Nĩ mwathire no twathiĩ twageria kũgĩa na gĩikaro na wabici ya deputy president igũrũ rĩa thibitarĩ niĩ ta mũmbunge na atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ Kimathi University. Gĩikaro kĩu rĩ nginya ũmũthĩ rĩ gĩtirĩ kĩoneka. Ũrĩ wera governor agũteithie tondũ nĩtatuonaga ta arĩ hakuhĩ ona DMM nĩ angĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha kwa deputy president rĩ mũndũ ũrĩa egũkora kwa deputy president nĩ mũndũ ũrĩa ahotire gĩtĩ. Koguo mũndũ ũcio aramũbangĩra atĩ acemanie na deputy president. Nĩwe ũrauga kana nĩ ngũheo kanya ga kũingĩra kana wa Mũratha nĩ kĩrĩa no rĩu rĩ reke niĩ no tũngati no ndũĩ no kĩgere rĩrĩ no ngere nginya njĩra ya governor tondũ kaunti ĩyo Mũratha auga aikie taritari mũcere-inĩ thibitarĩ ĩno rĩ ĩkĩranĩrwo nĩ retired president rĩ Mutahi wa Kahiga rĩ nowe woire thirikari mĩaka ĩyo 5 nowe woire na thibitarĩ ĩrĩ county na ũrigitani nĩ devolved. Ũguo niĩ nabatie gũkoraga Mutahi wa Kahiga mbere yakwa agaga gũkorwo mbere yaku nĩkĩ rĩu the two na wewe tũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa magwo nĩ gũithĩrania maũndũ macio nĩkĩ mũndũ witũ no igua harĩa tũkwamĩte signature ya ndona mbeca ciume na ndona othe rĩ mara coordinate no nĩ deputy president. Rĩu koguo na ndiathiĩ kũrĩ Kahiga rĩ angĩkorwo deputy president ndangĩnjigua rĩ na ndakwa kuigua kana tanjĩrai atĩrĩrĩ ndamũthikĩrĩria rĩ ndaigua thĩna wa kĩrĩma nĩ deputy president. Ngwĩyaria reke ndĩkĩe na kuga atĩrĩrĩ tondũ tũtirĩ na mathaa mũno thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza rĩ mũteti ũrĩa ũrĩ na gĩturwa kĩrĩa kĩrĩ igũrũ biũ kuma Mount Kenya rĩ nĩ deputy president. Hĩndĩ ciothe rĩ mbere ya tũgĩthiĩ wabici iria ingĩ rĩ nĩ tũhĩtũkagĩra harĩ we kũmũmenyithia mũnene nĩ ndĩratindĩka kaũndũ gaka na tondũ no rĩcoka acemanie na andũ aya rĩ ngagĩciria nĩ abatie kũmera atĩrĩrĩ na kaũndũ kararũmĩragĩrĩrwo ga thibitarĩ ya Kimathi nĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni rĩ we professor tindĩka. No rĩu rĩrĩa wathiĩ wakora atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatigarĩte nĩ signature ya mbeca yatigarĩte na nĩ ũra coordinate donors. Nĩ mbeca cigana? Ciarĩ 35 million US dollars. Ani thĩna wa kĩrĩma nĩ deputy president. Reke ndĩkie handũ hamwe tu ũhoro deputy president rĩ aroka akera tondũ tano ũguo rĩ nĩ mwaragia nake tarutha ici ũngĩmũhũrĩra thimũ no oe kana no angĩkũhũrĩra no oe kwaria rĩ no njoe mũrega kwaria rĩrĩ mũthenya wa mathiko ma Mũthamaki Kariuki nĩ twaingĩrire weekend ĩyo ĩngĩ no twauma rĩ nĩho ndĩrathiĩ mũndũ wake akanjũria ciũria harĩa mbere ya andũ haha keheri-inĩ twarĩ na athuri Kahiga
na deputy president kiuria giki kia impeachment ri hau kahe magetagwo holding room ri ta thuri ri na ni ndu wa kiama gia thuri ni muthuri uhoretie athuria eri na tuma keheri-ini haria ri twagire kwaririria kaundu kau hau niki umuthi ni oho ri hau hari holding to nitenda kuigwa kuma kwe wagire kuugia horo wa thibitari niki uhoro wa thibitari ri riu ndicigirire ha metha-ini financing agreement ya donors ri ni heagwo ihinda ria nginya uhoro ucio mukorwo muritikitie mweri 24 May mwaka uyu turi nirio financing agreement ya deadline kana expiry date ya financing agreement ya Hungarian government na Kenyan government iguru ria thibitari ya Kimathi koguo thibitari ya Kimathi ya cancer no tucokire gucaria dona ungi tondu uyu dana approachwo na mbeca ni ciathie uhoro wa kumu approach ri waika andu anyere mariganirwo ni thibitari kwa ihinda riri ri ni ndiraruirira kuri president riu ni we mwenyewe agerie either tuheo mbeca cia thirikari ya Kenya thiini wa budget ona kuri no ritu uyu rikuo kana project yori tukicaririo dona ungi hau niho turi deputy president ri mathaa matatu ri araririe ndoto cia kirima orio maundu ma bururi ri na Raila ri na cooperation yakauga president yorio no oramurehire president nake agiko uguo ariririo o maundu ma Rift Valley Mudavadi nake agiko uguo athie ariririe o maundu ma Western Raila tondu ni aragiukire nake agithie ariririe o maundu ma Nyanza ni tugukorwo na bururi tatuhe ni ndenda kuga atiriri hinda twakire campaign na ni njui ni mukuririkana wega ni twaheire andu ciraniro nyingi muno our promises were 1,000,001 na wajikuria wina guku nja tha ici ri ti wajikuria woka kabagabagio ni ateti magathie magoka ri ndi wengi ningi na karugano kangi magathie wajikuria we jeno ri is very smart wajikuni araririkana ukijira the problem here now is this tari withu andu akiambu ri ni thina uria ndatwarire kwi deputy president ambe adiru na guori ni thina wa Mama Ngina University andu haria mutomo andu a mutomo ri university ni yokire ne gwakwo kwao igitinio cukuru ne igitinio eka 10 igiakwa university igituika university ndingiheo chata itari na eka 50 koguo gwathire atia andu acio othe me hau ri migunda yao ikinyitwo ni thirikari ni kugurwo nigetha university yumire fara haria mutomo na andu acio magituika ni magacompensatwo ni undu wa mugunda uyu tondu ni wanyitwo ni university as we speak today andu acio matire mariho gutiri undu mekana migunda yayo university is so constrained ndahota ku expand university ndio ya kitwa karoreme-ini ne yake to ikaine 10 tiga 15 nawe na university a constraint ne ya ko expand to ni reda 50 acres nigetha iheo chata ni macio ni maundu maria ndambire kwira deputy president mabere bakinyeta oka kiamburi oka gakoiga atiriri atongoria yanyu we mutigane nao matirarora horo wa kirima andu akiambu matire ndoro wa atongoria andu akega tondu marori atiriri tukari huri twina kiharo haha gitagwo Kirigiti stadium njigua getigaritie maundu maigana ono nayo erike yuke hingurwo woka kiambuira andu akiambu atiriri kiharo giki ri gikahingurwo ri ni mwatwiriire Kiambu Road ni ageire jamu ni ndanduo Karinji kia barabara no ri igatinio ri no riu ri deputy president uri ithu turumirire ri oka Kiambu ri athi Kiamba ri arathi akahura MP ro thuritwo ku athi ku kungiri akari horo ucio thuritwo ku afeci andu ri akamahe horo wa kirima giki ni tukiuge kiari horo wa kirima ari horo wa kirima no horo wa kirima ri we twirire atiriri cira wa kahwa ri ugukorwo wi front line cira wa macani ri ugukorwo wi mbere cira wa iria ri ugukorwo wi mbere ni ndi wa muratha bataire ndathie gitunguri ri ngakora andu agithunguri kuuma njira riu iria turauga ni hindi maundu maitu magirire wanjikuria wingira undi macio ni maundu mari aroria barabara ya mau ri
tondu ni mwatwirire barabara ino ni kahingũka mundu anyoro thogu arorete ya ruguru akahota kugura biacara ciake no andu itu matiendaga kuheo mendaga kwirutira wira wao mawira maya marutwo ri no ri withu turathie tukanjia kuheana DMM agati mwega agang'ania araririe horo ang'ania agang'ania umuthi uyu President William Ruto ni ndimuroraga ngamuiguira tha atiriria arenda go showcase mawira maria eranĩire ma bũrũri ũyũ nĩ aiguaga wega akĩmacũkĩcĩra kũndũ twangĩhota kwa Gladys Wanga ũrĩa ũtamũthurire no nĩ tondũ oire kĩoneki kĩu akĩrani nakĩo agĩthiĩ gũkĩrutithia wĩra no ithuĩ Karimeno rĩ andũ marehirwo bado rĩu hĩndĩ ĩrĩa woka harĩa wanjia wakora andũ agatũndũ woka wanjia kũmera atĩ atongoria yanyu mararia ni kwanza horo cio wa impeachment ate kundu gucainitwo ni he maundu mere kuma riria ni ndaingirire bunge he maundu mere mandakaritie muno wa mbere ni wa milioni 2 to ni ndakirire ndaigua ati ngambakeo ngiuria no twakigwe mwaka ndirwo mundu 2 ona tigo guo hitio president ona kono ni milioni 2 aramuhetwo ni kigiake ki finance bill ni muhitukie kana muikareri ni kigiake ki hau ena interest ile wa kwanyu Kiambu do beto riu ucio niwe uinde to icio no ni ngauga ati ndegwa ni ara maundu mara ni makithio ni maundu macio meri undu uria ukuria milioni 2 uria wiki diga fitina we ni gutwaragia undu uria ungi wakere ni kwirwa atiriri ati kwina iratathi rithiurukite bunge turandikora tuku impeach deputy president trakiro mwena signature already cienao umwe wanyu kwanja no kuratuika no wa Kiambu nake urathia akiuga thivo njera signature ndatire mundu uri uraciona na ni andu a Kenya mari ni muracemanirie kwa bunge kimi amba undu anga kwa mundu akawaria anga nduika ni minister kana ni mubunge ati muthiaga utuku nyonete ati timekaga atiriri muteti angiciriria kaundu ri wicirie kaundu ri wiciragia uhe uthio kaheane mbere nigetha kangiumira ri ukauga ni woigite kugo nitagwo thaka andu reverse psychology ni andu ra play reverse psychology tondu riu ri taru ungicuthiriria ri atongoria othe akirima ri ni gukira tukirite to people we may look like we are fools ni tondu all of a sudden ni wakira tondu rari gwatiriri deputy president ni tetuire kuicianjia kuheana riu oka Kiambu athi Nyandarua amahe horo wa atongoria Nyandarua tugika campaign ri ameragira horo wa ruciao na iria riao no riu arugama hau amera atongoria nyuri marabanga uria mekunini piji oka Kiambu ri ni ndirauga thina na twinaguo munene Kiambu ni andu a mutomo marihwo migunda yao andu akuria rugongo Karimeno marihwo indo ciao na tukoro tukiona mutongoria uyu agikiaria haria forefront akiaria undu uri ungi ni ndiracukira deputy president na no nyende kuga on this national TV imukinyire ni ati ruo deputy president ondu guti mundu koragwo na uru nake nyaraigwa undu wa mbere uria munene muno agenda ya mbere iria agirirwo ni kunyitani ati he is the deputy president of the Republic of Kenya not the deputy president of the mountain nigetha akamenyaga atiriri hindi iria atinda akiaria muno kirima giki ri kuria tutinda na bururi mugima ni maraturia atiriri kabururi we wanyu kari nyui na nona ithui tukiri na maundu maria tariu tuga twiragwo twetirie na hihi a frontire guthie kwaria makirima na tukiona tariu ngiroro muthiri half the cabinet nikirima woka bungeri twina icungwa haha twina Kimani twina Ndindi ukeyuria atiriri kandu amukindaga atia na bururi uyu na nduriri 42 riu ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkira tukigucia kiria gigitu deputy president atuonari oka Kiambu ri ni agoka akanjira atiriri hari ithuĩ na aria turugamite tuthuritwo Kiambu andu agatundu ri cira wao ndi ukinyitie hana ni taru mahuragira thimu muthenya mwakinyirio horo uyu tondu andu ata imagine nginya matingihanda muti mugunda wao metereire na wira wothe ni wathirire National Lands Commission ni marikirie Ministry of Education ni marikirie migunda yo ni yaikirwo estimate ciothe na maundu mothe itigaritie kindu kimwe tu kurihwo andu acio marihwo mathame no ri ni andu acio ngamakua thikiriria ndiritu nyambe ndiki thikiriria ngwire andu acio ni president maita kiheri to riu thina wa inyuire ni mutumenyithagio na maria tutarenda kumenya
tumuonaga ngucia taidiro muraruaga na governor muno ri mugucemania muno gukuthikira baini nginya ngucia mose ndi bwakandeke da kai mugita kwa tariho hindi ndungerie maundu ma mutomo wira president yetire president tathikiriria ngwire ni thutha wa kufuata maundu macio mothe tondu ndi mafuatite muno na ngamwirari deputy president geka o uria kwagirire retagwo due diligence gathie gwake gathie na mwalimu wa mama Mangina University gathie na athuri aria me interest ya mugundo ucio gathie na mutungatiri wi hau tukathie nao nginya wabici gwake makamutariria na mundu rawekire rugano ru officer wa thirikari uria we na rugano ru we na fairo yo thiini wa thirikari riria ndonire delay ino uria rathie na mbere I told the president and as we speak now ni arerete andu ake kubangwo riu uria ngucemania na andu acio nigetha moke twaranirie manjire horo cio haria wakinyire nyone haria nguingirira no nuona nie ta woman rep wa Kiambu ndeka atia ni njui ki wabici ria nene biu kirimaine gikiri ni wabici yake kuguo ni kuonda magereria kuguo buti huthagia wabici yake asa ni ndenda gukwira na ngwira ndi mbere ya Ngai gutire mundu ni njui uri waria kana akahuthia deputy president ni mumuthuire na gutire mundu muthuire no riri gutire mundu thire deputy president reke ngwire ni tondu githe ndwe ni ndi wa Mothers Union ni ndakwari uhoro wama ni atiriri ni deputy president ndingikuria kindu kia mbere ni ndiui namba ya mbere kiria ambire kurania na mumo ni anake anini atia nini ri ithi ndurona urugari ria winao ona kono ma awire ciana nyinyi na ya mebuge na ya let me tell you umuthi uyu ni njui u anake uria ni njui horo anake na ni ndagiwa kana ngagiu reasoning teo deputy president kone ni ndiramu advice ni ndi mama county wa Kiambu na ndi mutumia wi mugambo thiini wa Kirima anake aya avatarite kumeto hakuwi nake nuyo na matikuragwo ati nduyu he miaka ya kuigua wega miaka ya nake marai joy magakuo ni ndege makaigua wega tumaucha twega muthuri agiriwo ni gukoragwo akikorwo ati anake aya ukai tucire agakimeraga muturiri uyu uthiaga o hau muri kuhinde ndari ho riu ri mambire makimenana nao na makimenana na ona makarigwo na makoragia ni atia tuhititie ni atia twagirwo gwika orene makoragia andu ni atia twagirwo gwika tuhitirie deputy president na maundu macio maratwarwo kahora riu yoka haha ri riu ningi ndiraiguire ningi riu oya ningi atumia women reps riu nio kai twekana nyumo thondekete ni ndangwetire nikurikia turari na kiarama gweta handu hamu muhoere nigutiri atiko harakete ikumuhoera na kurangirwo thamaki wa Kirima kana tell you na njire andu a mebururi-ini uyu ni ndirenda gukwira uria ingiaria uhoro wa ma na ni mweni ma ndimuhenagia gutire mundu Kirima giki uthuritwo ma utari werutaniria na njira yake ya mwanya gwetekera tondu ithu tutingienda ku look stupid no ithu tutiri andu akigu ati tutwikage mundu ria tuhetwo atutongorie niwe ithuĩ turathi tukihuraga magutire mundu uteruta ni kwanza ya nio njiguagira tha biu menyihagia biu matikoneke nio marahura mundu wakwa the bottom line here tugitiriha ngitiriha ni ni ngwenda kwira deputy president ati giti kiu aikarire manyitanire na tigiti umwe na president and that's a symbol of national unity ni ni gwenda kwira deputy president umuthi ndi mama county wa Kiambu ati ni kurabatara teka mucemanio we mwene tondu Kirima giki ni njui ni ndingikwira mundu ndanaigua wina bara nake no we ni akona bara na almost everybody bara utaramenya niki wa mwika niki muorania ni tutiri ni by the way ni tutiri bara nake ni ona ndiri handu ndaigua ati aranjira ati wa muratha wikire no ri mundu ndoraga ona andu aria ahura tondu andu twinao na aria mena thugumbo nao ngeyuria atiriri oi riu nikigwathie kuguo ni no nyende kumuhoya ati giti kiu ahetwo manyitanie na president niki symbol ya national unity na national unity not Murima unity national unity etikire kumenya atiriri athurirwo anyitithanagie bururi uyu wi wothe tariu aracokirie aroiga ati angikorwo president ndio ya baba na nini nguthi mweno uyu Joe Kalonzo riu ukarora ukeyuria atiriri direction yo twatike na ndatuma na ndamutuma to muri athuri nikurikia turarikia riu riu kia mwisho na tondu muri athuri na ndigwa mukiaria maundu mahorio na andu ngakimenya muri akiama
ni ndirenda kumwira tatumia na ciana itondo anake atwe na obungia nini ni ciana citu amwe ni ndoraga miaka yao ngona ni ndirakuerify gukorwo nyina wao ndimuthaithe ndimwire athuri na athuri akiama aria mena gukunja a Captain Kungu na aria angi angiko ni hari handu mwitanaga gaikaro muga kuragia tendo tonya ga ndogira muga tonya na ndogira kujigwa mwera na thuri gai nyomba thai rumucoke muranie utonyagwo ndogira nu nigetha muheane direction ira bururi uratiki tondu ithu tutiu athuri aitu makirana uyu noyu ndekie na kwira deputy president anake ne orocio rwitu ni mabatarite athuri mamanyite guoko mama guide gukira guthie o kuria mayoetwo makoyo makaigirwo ite-ini na kiagatonya kuagathi kumukiriria. Asante mheshimiwa. Kiugo kia mwehokoto na gia thayo kiugo gia kwa ni atiriri umuthi ri ni ihoya riakwa hari deputy president ni rimwe na ni ihoya ati umuthi rugano ruria arenderia atongoria aria angi mathuritwo ite cia mbunge na ite iria ingi ati utakorwo na ni hahari githurano gia 2027 gitigathuranwo ni undu wa wira uria urutite gigathuranwo ni uria urugamite na ni hakwa ri mbere ya deputy president ahoe gite kia mubunge wa Mathira ndahoete maita meri mbere yake uguo ni ndigitumi kiria giatumaga ahoe gite na wira uria ndendaga kuruta hari mawira macio ri ti makumuma thutha kana kuma mundu uria ungi thutha ni makuhingia kioneki giakwa na wira uria nderiria andu a Nyeri na koguo ri hakumuma thutha ri ndina igongona ria andu aria mathurite ri ndire magwo o hindi ciothe no ingigakorwo itari na igongona na wira wa andu aria mathurite anjire ndwara handu ri ni ndithiaga guthie kumwetha thutha wa haha umuthi ndingihota kumwetha ndauga kihinda-ini giki ndingihota kumwetha umuthi tondu riu umuthi ri werekeire Nyeri mundu uria ndahotire gitiri niwe ugaga no kumuona na no ta ona aronekire murakaru muno anine marakara atwite ataina marakara tira muthuri to atirakara atwite ona ni tuguthii ucio tatakereria andu a Nyeri ndirenda kumera atiriri ngienda guthurwo ri ni ndari na meciria no muthi uhoro wa indo ciao iria ciukagira moko makwe na ta mubunge ri gucirutithia wira wegega gukira mubunge ungi wothe manakorwo nake mbere yakwa ndirahoya kamweke ga gwika uguo miaka eno etatu undu wakwa wa keriri thiini wa bunge guthondeka mawatho magiteithiriria kugacirithia muturire wa andu a Nyeri na andu a bururi wa Kenya ona kugacirithia bururi witu uthie na mbere mweke ihoya riakwa ri miaka eno etatu ri miaka eno etatu itigaire ri ni heo o mweke ucio tu nie ndire na maitho makwa matiumite nja ya constituency ya Nyeri town ndahoire andu a Nyeri mweke wa gutwika ndungata yao ni njitikiririo matungata. Tumana ndagitari DMM Maina wa Mathenge na mundu uga ati mena mwihoko ndeto icio mwaria no mucicokere oro ringi nige tumana women rep wa kura gwitu Kiambu women rep wa Njenga etagwo Anne wa Muratha Tochoke ngatho ndu wa gutucerera maundu macio na twina mwihoko ithuĩ twina Njenga no twende kuigua nari mwitanite Njenga giikaro na deputy president atongorecio muthuri twa 67 ona mutigatwite to nginya tuke muthie mutarurane mwarie mwe kindu kimwe na tuigue kwina kihonia kiragithi na mbere tondu ona yuno wega muririkane mweri we 8 wa Muratha mwani ya miaka iyo asante waide tokorwo na njuguna wa irimu ningi rucio Njenga tukina wira wa kuruta kurukurema na ni twakorwo twikuria guthi kuhurukia mundu gwitwo professor kogwo mwatwaga mwena uyu ungi wa Kimuri ni mugakora ni gwakorwo ithu twakorwo twi mwena uyu ungi na twahota no tugauka live gukimwira uria kurathie na mbere. Asante sana tu
nĩ tũkenaga na tũgacokia ngatho rĩrĩa twamwĩta na mũgetĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Geithie mũthee mũno mwene no tũrathiĩ na mbere ũgeithanie wacoka kũrĩa Nyĩrĩ na asanti andũ a Kametari makũgeithia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũkinyĩria hau tũtikuongerera kana tũrutarute no nĩ ngũmũtigana gĩkĩ. He mũthuri ũmwe wathire agĩcera kũndũ na kũrĩa acerire kwarĩ na heho mũno akĩheo gĩkombe gĩa ũcũrũ. Ũcũrũ rĩngĩ nĩ ũthiaga ũguo ũkahora haha igũrũ no kũrĩa thĩ nĩ mũhiũ mũno. Agĩkundũkia kuu akĩrigwo kana nĩ gũtua kana nĩ kũmeria no akĩmeria kĩmũndũrũme akĩmeria ũcũrũ ũrĩa. No nĩ ũndũ wa ruo maithori makĩanjia gũtata na kũrĩa acerete makĩmũria nĩkĩĩ warĩra akĩmera ndaririkana mau. Tagwo Njenga Wambui mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai mũrathime.